Ngatho cia mwanya muno mwirore John mwena wa Kamau ni gukorwo mukinjikiria mwaro mwena uyu ngina ni ngoro ngimenyithia mwiroreri uria wonjoria watinda ukigaria ora riako no WAMBUI wa GAKIBE. Na riu tukorwo tukimurika maria matinda makihanikana ni ati thutha wa thariko irira korirwo ikihanika muthi wa ira mwena wa Riverside mukawa-ini wa Dusit, ruhonge rwa ciigie wendia na uguri ni rugite ati ni magite na miario na thirikari ni gugutigirira duka ciothe nene na iria cioikaine ta malls kwina ugitiri ni gugutigirira ati ikuona thariko teyo ni ciahuranwo nacio kaimana. Muikariri gite wa ruhonge ruru niwe Willy Kimani ni ugite ugitiri ni uguthii na mbere na kugacirithio makiria. Ona kuri uguo Village Market ni ambire kuhingwo niguo gutigirira ugitiri ni wagacirithio mwena ucio. Natugethi na mbere ni ati ataramu wa bengi ya Stanbic ni morete ruhonge ruria rutabanagia ciigie kigina bururi-ini ni ruo Treasury kunanira njung'o na ruhonge ruria rukoragwo rugikombera bururi mbeca ni ruo International Monetary Fund niguo makorwo makiaraniria ciigie thire uria utanyitwo gukorwo ugiciarana mweri wa gatandatu mwaka uyu. Mwandiki witũ Wanjiru wa Ngata na riboti ino makiria. Mathire maria maraciarana mbere ya mweri wa gatandatu tariki 30 ni hamwe na mathire maria bururi wakorirwo ugikomberwo ni honge cia ukombi nimo syndicate loans maria makinyete bilioni 80 maria maheanitwo ni bengi ya Standard Chartered, bodi ya bururi niyo Sovereign Board iria iri bilioni 30.8 o hamwe na International Development Association loan iria ni bilioni 14.8. Oho Kenya ni iratanywo gukorwo ikirikia kuriha thire uria wakombirwo niguo gutabania waki wa reri ya kiriu ya SGR mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini muhituku. Ni thutha wa ihinda ria miaka 5 riria riaheanitwo gukorwo rigitiriha mweri ucio wa mugwanja. Oho bururi wa Kenya ni ugukorwo ugitanywo kuriha bilioni 90.7 cia Eurobond ari rita ria mbere kuma mbeca ici iria ciari bilioni 200. Thirikari ni yakoretwo ikiongererwo ihinda ria urihi uyu kwa ihinda ria mieri 6, no minister wa kigina niwe Henry Rotich akiuga ati bururi ni wihaririirio o wega guoka ni huhukanio cia kiwonjoria. Ngiribotera Gikuyu TV ciigie wonjoria riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Na riu mwiroreri tukorwo tukimenya uria ciringi yatinda igicenjanio nengi. Na macio ni mutu kuhariririo metha-ini itu ya wonjoria riakwa ni WAMBUI wa GAKIBE.